tukwihoya thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni governor Ndagĩtarĩ Kimani Wamatangi na andu aria mamuroraga kana mamu-oversightaga makirepresentaga muingi magithondekaga mawatho metagwo ma MCAs maturumbuirie uhoro wigie mathibitari ma kaunti ya Kiambu marore ugima mwega wa mwiri wa andu a Kiambu na muno makiria atumia acio mohete nda, atumia acio merigirire twana, athuri akoro, atumia akoro na ciana nini ona ciana cia ngenge mairumbuiye. Undu uria ungi ndona wa makiari ni uhoro wigie mathukuru maya tuthiaga guthomera driving school. Kuratuika ati ni marihaga mbeca kuria kwa NTSA nigetha maheo ma licenses. Tuturaga tukayaga tukauga ni tukwire ni tugeire mitino ni gutwikire ati ni kurituhire muno riu ona ni matwaranete nginya igoti ni gutwika ati ni na ngucanio gutwika ni kuri maundu mandikithitio na ugacoka ugatwika ati ithuĩ mathukuru maria tuthomaga no ciana ithiaga ikaneana mbeca license ikauma mundu atari nginya ararikia guthoma nikio oro cine tuokira tukaria cia mitino ni tondu wa ukoroku witu ithuĩ ene no ithuĩ tureria na nikio ikuo itarathira bara. Weekend ino nayo ni kurare no horo wa miario iria irarakete muno atongoria kuria kwa ODM ni tondu ni kuratwikite Raila Amolo Odinga hatikaine ati muture wake uri hatikaine ni tondu wa kurwara. Ona ni kurare na kuria mitambo-ini ya ukinyaniria andu marekirite nginyagia kuria Lee Funeral Home akiuga ni kurangire na ugatwika ati ni miario irararakire atongoria kuria kwa ODM na ni tuko tukirora na ndeto ino. Raila Amolo Odinga ni akorirwo kiuma guku bũrũri-inĩ muthenya wa Friday na andu aingi ni makoretwo makiuria ikana tondũ thibitari no ni marakirutire ndumiriri na thutha wake ukorwo ariirie andu kuragitwika ati we akiri na ugima mwega wa mwiri. No reke nyambe na nie ngwire cia kuria kwa andu a Matangi. Friday ni kwaurire na Friday kwaura gacira karia gakuingira kwa Matangire na kuria Matangire ni katumire nginya ngari nginya cia thukuru cia kwamire na ikiremwo na ikigwa mitaro. Ni horo wake ha muno gutwika ati mama makuria mwena Matangi tukaite tugetana ni njwe rucini ruo muthera maratuigwa me mwena ucio ni moyo uria Friday kwehanire ni tondu ni kwakorirwo kwina tiri barabara ni nyenje ngari nginya bathi cia thukuru ndahuragirwo mbica ngatumirwo ingirite marima na mitaro koguo na itirahota guthie na ni kundu kwina okoru. Nie ngwiciria riu maundu uria maikaire ri Akenya nikio maroya maundu moko-ini mao tondu taruo ikari akuria Matangi ati amwe maritigaga ngari ciao o guku bara nigetha mahote kuingira kwao micii. Very unfortunate. Na riu waria no tongoria makauga atia riu tongoria ri kugithitia wa Matangi kogima wa mwiri ni ukiremire barabara ni iremire utongoria uri ukiri kuo wiku kuria mundu gwitwo Koimburi kwaria ma ni kuria tondu riri kabara ga mwena wa Matangi andu acio ni marorero, andu acio ni mararengo igoti, andu acio ni mararuta wira, andu acio nginya matingihota gutwara arwaru ao thibitari, andu acio nginya mararara magikacia na igithie thukuru tariu kungitia kure. Hindi imwe ni thiaga na hau Matangi na reke ngwira andu acio ni mari thina nginya makinyaga handu makegurira mahiga magaita bara magakagura handiko magaita bara no ndu uria thwe tungika mwega kwira na wanu tamna tutam undu uria tungika mwega ni mundu guthie na guku kahawa-ini ugucio ni undura mwega tungika ni thinashara ndagika 14 Sheshe ni hakuhe nawe.